Arĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ, bengi ya Equity nĩ ĩkĩrũkĩtie gĩthimi kĩa baita ĩrĩa ĩtanyagwo makambuni-inĩ thutha wa kũiyũkia baita ya gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana mwaka mũhĩtũku wa 2025, kũrĩa ĩrathũkũmĩte baita ya birioni 75.5 gũkĩringithanio na mwaka ũcio ũngĩ wa 2024 kũrĩa yathũkũmĩte birioni 48.8. Harĩ mbeca icio dividend kana ene bengi nĩ mongererwo kuma dividend ĩrĩa mahetwo mwaka ũcio ũrathirire ya birioni 16 mongererwo birioni ingĩ 6 na nĩ makuona gĩcunjĩ kĩa mbeca kĩa mũigana wa birioni 22. Onaguo mũthithũ wa aigithia wambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana kuma tiririoni 1.4 mwaka wa 2024 nginya tiririoni 1.46 mwaka ũcio ũrathirire. Gũtambia mathagu ona kũhingũra honge ingĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ ũngĩ ũrehithĩirie bengi ĩno umithio mũnene. Rũhonge rũrĩa rũtongoretie nĩ rũhonge rwa DRC kũrĩa rũrathondekire birioni 31. Rũhonge rwitũ rwa Rwanda kana bũrũri wa Rwanda naruo rũrathondeka profit ya hakuhĩ birioni 7. Bengi ya Equity ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ahũri biacara a ikĩro ciothe kũrutia arĩa a gĩkĩro gĩa thĩ biũ. Bengi ĩno yambĩrĩirie tuge matũũra-inĩ rĩarĩ itũũra rĩa Kangema, ĩkĩnyitwo mbaru mũno nĩ andũ arĩa marĩ ngathĩ cia thĩ, na nĩkĩo tũtarĩ twariganĩrwo harĩa twaumĩte na harĩa tũgũthiĩ nao. Ciĩko cia ũtugani na gũtambũrũkĩria guoko gwatha arĩa hinyĩrĩrĩku nĩ gũtũmĩte bengi ĩno ĩtĩkĩrĩke mũno makĩria kũrĩ aigithia. Na nĩ ũĩ ta ciana citũ cia Wings to Fly, twĩna ciana rĩu 60,000 tũthomithĩtie, twĩna ciana 29,000 university. Itanya rĩa bengi ĩno nĩ kũhungura mabũrũri matanyihĩire 15 mbere ya mũthia wa mwaka wa 2030. Kuongerereka kwa baita ya bengi ya Equity, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ kumanĩte na kũgacĩrithio kwa motungata, rĩrĩ bengi ĩno ĩthiĩte na mbere na kũhingũra honge ingĩ mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ nene cia bengi ya Equity mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.